Nĩ mĩeri ĩna rĩu kuma rĩrĩa thitima ciorire itũũra-inĩ rĩa Mũhohoyo Maragwa thutha wa transformer ĩrĩa yamaheaga mwaki gũthũka. Transformer ĩno yaheirwo mĩeri ĩna mĩthiru na nĩ tũkoretwo tũgĩkaya mũno nĩ ũndũ wa transformer ĩno na tũtionete ũteithio. Andũ makaima haha magathio Mũrang'a wa Kenya Power na thitima tũtirĩ twareherwo, angĩ magathio Kabati tũtirĩ tũrona thitima. Kũringana na mũrutani mũnene wa cukuru wa mũthingi wa Mũhohoyo, thĩna ũyũ ũthararĩtie mĩhang'o ya mathomo ũndũ nginya arutwo mataneka igeranio imwe. Nĩ atĩ ona aciari ndatũ kũmahũrĩra thimũ ũkĩmoria ciũria ndiramanyita nĩ tondũ thimũ ciao nĩ ciahorire na kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Koguo nĩ ngũhoya mũno thirikari, mũmbunge wa area ĩno na minister in charge wa energy mageria mangĩhota mateithie aciari aya nĩgetha arutwo aya mahote gũkorwo magĩthoma. Aciari a cukuru ũyũ nao magĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na kuga nĩ ũndũ wa kĩeha ciana ciao kwaga gwĩka kĩgeranio. Thĩna ũyũ ũhutĩtie arĩmi na ahũri biacara arĩa maugĩte wonjoria gũkũ nĩ ũthararĩte. Tũhũthagĩra subcata ya thitima, rĩu ng'ombe thaa ici rĩ tũratinangia mbembe na kĩrĩa na banga ituhire gũtironeka gwa kũnorithia tondũ tũnorithagia na thitima. Nĩwanyita? Gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire rũhonge rwa ũtambia wa thitima Kenya Power kũmacokeria transformer yao kuona nginya ciĩko cioha gũkua ũgitĩri nĩ ciongererekete. Rĩu koguo rĩ twĩna ruo rũingĩ mũno tũrorerwo transformer maũndũ macio mangĩ rĩ nĩ twĩcaragĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũhohoyo Maragwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.